nĩ ceceni ya Inoro TV. Inoro miaraho. We call upon all Kenyans to prepare to accord His Excellency Raila Amolo Odinga a well-deserved, rousing welcome upon his return. His exemplary leadership and sacrifices in the service of Africa are a source of immense pride for our nation. Atongoria kuga rucio rwa Odinga no rucangararu ona thutha wake kurundwo kihitahitano-ini kia AUC. Bolidio manosio ende ndirakinyira kuria borithi ndirona manosio ni kuri pari petu maumirira ma uthurimi wa mwiri wa kairetu ka ukuru wa miaka 3 kuonania ni kanyitirwo kia hinya mbere ya koragitwo maragwa na ngwataniro ya arimi anini a makadamia gutetia ruhonge rwa AFA ni kumagagia wira-ini wao. Tugaucokeria ngatho cia mwanya ni gutucagura kunyitania na ithuĩ gutwihokera mathaa maku muthenya uyu wa kiumia tukumanyithie maria mothe mahanikite gukinya ithaa riri yetago Muriuki wa Mucoki twajiri na riboti kuma kuria bururi-ini wa Ethiopia atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja aria marathiĩte muciĩ-inĩ wa Addis Ababa bururi-ini wa Ethiopia gĩthurano-inĩ kia mũikarĩri gĩtĩ wa AUC kiria Prime Minister wa tene Raila Odinga arahũranagĩra maugĩte mweke ũcio ũroirwo nĩ mũndũ ũrĩ na ũmenyereru wa wĩra na ũrataũkwo nĩ mathĩna marĩa magũmĩire mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika magĩtongoria nĩ mũtongoria wa nini bunge-inĩ ya bũrũri Junet Mohamed na mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya Senate Aaron Cheruiyot. Atongoria amoretie mũingĩ kũnyita Odinga ũgeni agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ amu nĩ aronanirie ũtongoria wake nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Of the three candidates on the ballot, Kenya's Raila Amolo Odinga emerged as the front-runner in the first 2 rounds of voting. However, after 6 rounds, and in a spirit of Pan-African unity, he chose to step down, recognizing that after 7 rounds without an outright winner, one securing at least 2/3 of the votes, the election was likely to be deferred, possibly to the next summit. This decision echoes the precedent set in 2012 when a similar election between Jinping and Nkosazana Dlamini Zuma had to be postponed from January to July due to the absence of a decisive outcome. As a true Pan-Africanist, Raila Odinga once again put the interest of the continent before personal ambition, demonstrating statesmanship and unwavering commitment to African unity and progress. As His Excellency Odinga affirmed during the prayer meeting on February 10, 2025, this election was never about individual victory, but about Africa's collective success, win or loss. We are all winners in pursuit of a stronger, more unified continent. And at this point also, I would like to thank all the people, we would like to thank all the people who supported this endeavor of His Excellency Raila Amolo Odinga. To start with, we want to thank the President of the Republic of Kenya, His Excellency President William Ruto, for the unwavering support his and his government gave to this contest of Honorable Odinga in the AU elections. And in this regard, again, we call upon all Kenyans to prepare to accord His Excellency Raila Amolo Odinga a well-deserved, rousing welcome upon his return. His exemplary leadership and sacrifices in the service of Africa are a source of immense pride for our nation. This is not the outcome that we had come for here in Addis. We were very hopeful for a win because we knew the kind of candidate that we had presented to Africa. We knew that Africa would have benefited immensely
from Prime Minister Raila's experience, wisdom, and so many things that he's resolute about in his public life. However, we have come to accept that sometimes elections don't go the way that we had wished them to do. But as a country and as a leadership, we are extremely proud of the journey that he walked. He gave a great account of himself, and every patriotic Kenyan is extremely proud of our Prime Minister. We know that he gave it his best, only that others thought differently from what we had thought as a country, as a region, and those who saw his strength. We particularly appreciate all the countries that stood with us in this journey, those that believed in this shared vision of a prosperous and thriving Africa. We also, as true Democrats, appreciate those that saw it differently, and we believe in a united and a stronger Africa. We believe that the Prime Minister cannot be short of things to do, given his age-old experience and passion for a better Kenya. So we welcome him home with so much pride, exuberance. We urge all Kenyans to celebrate and grant him a rousing welcome as he returns back home. We want to say we are very proud of His Excellency Honorable Raila Amolo Odinga for the effort he put and for coming on very strong for this position. Even though it didn't go in the way that we had intended, we are still very proud of Baba. And we know that Baba still has a lot to offer in Africa and beyond. And so we just say congratulations, Baba, and to all those who supported. I just want to say, thank you very much. We want to say thank you very much. There are many people who use their own resources to come all the way here. People came in buses, people came by air, people came by all means, people pulled cars together to come. We just want to say thank you, and Baba is extremely loved. I do not think that the loss that Baba withdrew at the 6th round in any way affects the broad-based arrangement. And I foresee in Kenya the union between ODM, UDA and other parties getting even stronger. Tucoke oku bururi-ini tugutware kuria kaunti-ini ya Murang'a. Maumirira ma uthurimi wa mwiri wa kairitu ka ukuru wa miaka 3.5 karia koikaine ta Elizabeth Wamaitha kuma gicokio mbunge kia Maragwa thiini wa kaunti ya Murang'a monanitie kairitu kau kanyitirwo kia hinya na gucoka kuringwo mutwe na kindu gituhu na nikio gacokire gukua. Mwiri wa kairitu kau wonekire utetwo irima-ini ria mai kiandagia gicagi kia mjini tauni-ini ya Maragwa gatatu ga kiumia kihituku thutha wa gukorwo korite kwa ihinda ria thikũ 3. Riboti iria twamũkĩrĩte ya ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Elizabeth Wamaitha wa ũkũrũ wa mĩaka 3.5 yonanĩtie atĩ thengia ya mwana ũcio kũnyitwo kĩa hinya nĩ agũthĩtwo mũtwe na kĩndũ kĩritũ, ũndũ ũrĩa watũmire akue hau na mwĩrĩ wake ũgĩcoka gũikio irima-inĩ rĩa maĩ kĩanda kĩa taũni ya Maragwa. Resort ciauma nĩ tũrerirwo nĩ araringĩtwo na kĩndũ gĩtarĩ sharp kĩongo, akauno skull na nĩyo ĩrakosire gĩkuũ gĩake. Second, ni arare raped both in front and in back, so it was bad. Mwana ũcio nĩ arari mũgerengero njuru tondu nginya postmortem nĩ raugaga mwana ũcio arepeirwo handũ agĩcoka gũthi gũikio tondu nĩ arari na blisters ũthiũ, nĩ arari na marauga nĩ gũikio tondu ndaranyuĩte maĩ. The lungs mahũri matirarĩ na maĩ na still nĩ mararutire particles cia irio ũrĩa arĩte, koguo ndanyuĩte maĩ. Mwana ũcio nĩ gũikio aikirio. Nyina wa mwana ũyũ Florence Wanjiku Wamaitha augĩte we nĩ aiganĩrĩte na maumĩrĩra maya ma ũthuthuria wa mwĩrĩ gũkũ akĩhoya kĩhoto kĩa mwana wake gĩkinyanĩre. Niĩ nĩ ingĩhoya thirikari ĩndeithĩrĩrie o ũrĩa mangĩhota kĩhoto kĩa mwana ũyũ gĩkorwo gĩkĩoneka, tondu ici nĩcio ciĩko iria cikoretwo ciĩ Maragwa mũno na gũtirĩ kĩhoto tũratuĩka a kuona.
Komanda wa borithi thiini wa kaunti ya Murang'a Benjamin Kimwele augite ona gutika borithi matire maraikia ngono mwekwirwo wa njuragano ino ni mararumirira riboti ino na kinyi. We are going to cooperate with the community there and ensure that those people are brought to book. So far no arrests, but we are following up. We have some lead and we may arrest somebody. Aikari no makomithitie kira maugite ni gwikuria kwa maafitha ugitiri hari uthuthuria makiorota njuragano iri ikoretwo ku ica-ini ikuhi ta thuria kurukunyitwo kia hinya na wishi kuongerereka. Turahoya security itu etugitire matia guthiaga obaramine na radrofa tutera maigagire nginya mihuta ati-ini ni matige kugeraga tumonaga radrofa-ini magarete barabara-ini magitengeria na kia nduthi ya macaria mutu wao ni maigagire na guku mboco-ini mbembe-ini tondu hihi ri iko kiure uzamagire utuhegere thigari nitungiakorire kaundu kuga gikika. Njuge security ya Maragwa ndikoretwo ri njega korwo ni kurio korwo ni ndi hari iguru ta commander borithi ni ya Maragwa ibatie guthambio yothe harehwo borithi ingi ciothe njeru. Aikari a mwena ucio riu ni marahoya ngwataniro cia kuruirira ihoto cia o mundu o hamwe na ihoto cia atumia na tuiretu kuingirira na gwetha kioto kia kana gaka. Ngiribotira Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Giukite ni riboti yo turi na mwihoko kihoto kia Elizabeth wa Maitha nigikuoneka. Ugena ku Ministry ya Ugima wa Mwiri ni kirite mitatara yothe ya kugitira mihaka ya bururi wa Kenya kumana na mirimu iri ikoretwo mabururi-ini maria marigainie na Kenya ta bururi wa Uganda na Tanzania. Mwandiki mukaru Ministry ya Ugima wa Mwiri Mary Muthoni ogwete thirikari ni gutigirira mitatara yothe ni arumirirwo mihaka-ini ino kuria ahinyiriirie muingi guthingata utheru niguo kuhukia mirimu iria yumanaga na giko. Riboti makiria turataririo ni Waithira wa Nduati. Ugwati uria ukorire Kenya maitho wa mirimu iria yaniriirwo mabururi-ini turigaine ta murimo wa Ebola bururi-ini wa Uganda na murimo wa Marburg bururi-ini wa Tanzania ni undu tumite Ministry of Ugima wa Mwiri kwambika mitaratara mikindire wega gutigirira ati cingiriro 26 cia guku bururi-ini ciina maabitha a guthima na guthurima andu othe aria maraingira guku bururi-ini niguo gwithema na murimo ta wa Mpox uria gukinyira riu wandikithitie andu 41 kuma wanirirwo guku bururi-ini. Mwandiki mukaru wa Ministry of Ugima wa Mwiri Mary Muthoni akiaria Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga atetirithite ati thirikari ni ihotorete kuhukia maruru ma mirimu ino. It is good to note that there are emerging and re-emerging issues in society and especially in our neighboring countries. We already are experiencing an outbreak in Mpox in our country today, and we already have 41 cases that have been confirmed. We have heightened our surveillance at the border. We have equally heightened our screening. Yesterday I visited Jomo Kenyatta International Airport, where we have more than 24,000 travelers that pass through that port of entry alone. Oho ni kitirita na kuria atumia aria mohete nda gwithema na uhuthiri wa njohi na dawa cia kurefia niguo gutigirira ati ciana iria itaciaritwo ni ciagitirwo. I'd love to caution the mothers who are breastfeeding and at the same time they are taking shisha, they are smoking, they are taking poaches, they are taking a local brew that we have in our communities. It is important to note that whatever you take, and either you're breastfeeding or you have the child in your tummy, then that child continues to feed on the same. Please, our young mothers, it is important that we reduce use of drugs and substance at any given time. And ona kurio ni acorete mbica ya wagiriru wa mubango mweru wa urigitani wa SHA akiuga ndongeringithanio na mubango wa nahau kabere wa NHIF amusha ithugunditwo kuguna ona andu aria matari andike kuona ni maria mukagira urigitani hatari marihi tondo turauga atiriri ino NHIF yari kumbere thibitari ino cia gukundi itiabotaga gwika atia ndwabotaga kuthina kandi iyo no kathondekwa no riu urerwo atiriri thirikari ni yugite ona thibitari ino cia gukundi andu ni makabotaga kuthondekwa matekuruta mbeca na ringi weandikithia gwi SHA ugakoragwa wathi thibitari ndugetagua kandi
ugetagwa kibande giaku. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Kugena kuo maafitha kuma ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa Kajiado na nginya moige kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro nĩ marehetwo hamwe nĩ gĩkundi gĩa Solaro nĩguo gũcirĩra ciĩgamaine na mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra ruhonge rũrũ na gũtuĩka mũhĩnga kũrĩ ũkinyanĩria wa motungata ma ũrigiti kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Ũmwe wa mathĩna mamwe marĩa magũmĩire mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu arĩ wongerereku wa arigitani a ngungo arĩa maraiga mũingĩ ũgwati-inĩ magĩthiĩ kũmatha motungata thibitarĩ-inĩ itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩu. Gĩikaro gĩkĩ na kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ gĩkundi gĩa Solaro kĩrehete hamwe anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ marĩ na mwĩhoko wa gũcirĩra na kũng'ethanĩra na mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo igũmĩire rũhonge rũrũ. Ni kujaribu kuhakikisha kwamba watu wanaweza kuwa na huduma njema na ili tuweze kuwa na watu wetu ambaye wanaweza kujisaidia. Kama kuna vitu ambaye kidogo kuna udhaifu ili tuweze kurekebisha ndio tuweze kupatia watu wetu huduma njema katika sehemu ya hiyo idara ya afya. Mamwe ma maũndũ marĩa meyumĩrĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ kũhithũka kwa ndeto ciĩgemaine na mandagĩtarĩ a maigĩrĩra na mũno kũrĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe Kajiado ya ithũĩro arĩa makoretwo marĩ ũgwati mũnene kũrĩ arĩa maramathia motungata ma ũrigiti kuma thibitarĩ-inĩ ici matekũmenya. Kumekuwa na zanati nyingi ambazo zina operate tukishuku ya kwamba kuna watu ambao hawajafuzu vizuri kutibu watu wetu na kumekuwa na changamoto sana. Na ningependa kuuliza idara ya afya ya Kajiado yakisha kwamba imekari out crackdown kwa sababu ya mambo ya quacks na kuhakikisha kwamba hospitali ambazo zinahudumu ya kibinafsi ambazo zinahudumu katika Kajiado County, tungependa kuuliza kwamba wizara husika yakisha kwamba wale ambao wanahudumu kwa mambo ya afya Kajiado ni watu ambao wamehitimu kwa kazi. We'll actually write to the leadership of the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, the CEO, Dr. Kariuki, so that we have an engagement and a crackdown to ensure that the people who are issued with the licenses are qualified people, because we have a lot of mushrooming private clinics in our rural Kajiado. So I want to request the leadership of the council that we will shortly be writing to them to invite them to come to the county so that we partner together to do the crackdown and the arrest of the people that are practicing without either the licenses or without the necessary knowledge as required by law. Mũcemanio-inĩ ũyũ mũingĩ nĩ ũrĩtio kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa SHA na mũno rĩrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũrĩ na igũtha inene thutha wa ũteithio kuma kũrĩ bũrũri wa Amerika kũgerera kũrĩ USAID kũrũgamio. Vile tunaona maneno ya partner funding inaenda kudidimia, vile tumeona maneno ya shirika la USAID kupitia uongozi wa sasa wa Marekani, sasa hizo pesa ni kama hatuna. Sasa imekuwa waziwazi ya kwamba hospitali ama shirika la afya ama hospitali zetu zinaweza kujitegemea kwa njia gani, na tukasema ya muhimu ni tuhakikishe tumejitokeza sisi zote kupitia chairmen wetu, facility in charges wetu, waheshimiwa wetu wakiwa na role kubwa, ili tuhakikishe watu wetu wote wameingia katika ule mpango wa social health insurance ambayo inasimamiwa na shirika la Social Health Authority. Jambo la pili, tunawaambia waregister wakuwe members ya SHA. Watu wanaenda caravan, wanapanda juu ya gari, wanasema SHA haifanyi. Mimi mwenyewe imenisaidia. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kajiado ya ithũĩro, Getwo Wacuka wa Kĩarie. Wacuka na riboti yo gĩkundi kĩa anyiti itemi nĩ kĩyumĩrĩtie na gũikia rĩtana rĩa kũhũrana na kũhukia njũragano na nginya mbara iria itũngagio athuri na atumia iria ikoretwo ikĩambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Anyiti itemi matongoretio nĩ ataaramu a ũgima mwega wa meciria, arimũ ona atongoria matiganĩte nĩ macakaĩte kumana na ruo rũrĩa mbara ici ikoretwo ikĩgera. Mũno makĩria andũ makiuga atĩ kwĩna itũmi itiganĩte iria iracũngĩrĩria ngero ici. Alice Wangui wa Maina wĩna riboti ĩno na njĩra ndikĩru.
Makiaria mari kanitha-ini wa Glory Outreach Assembly muciini munene wa Nairobi maugite ngero ici ti undu wikikaga na mutino kana kimahitia no ni undu ucungireirio ni mutugo na unduire wa kuhinyiriria na kuiga atumia rungu rwa watho wa arume. Mbeca igethi nacio ikinyiha andu amwe na aria angi magicitugeria muno makiria magicietha muno makihana tari cio cia manyitithanitie koguo ciaga magatura no ngui na kunegenania no nturera andu ati no mendane ona mena indo kana matari. Tabitha Nyambura uria ni mutarani augete ati ngero ici imwe icungiririo ni moritu ma muturire ta wagi wa mbeca mogaruruku uhuthiri-ini wa nenda cia ukinyaniria na ona gucenjia kwa miikarire. Kieha kiria kiho ni ati ciana ici igikura ikionaga maundu ta mau ona cio no iriaga hinya wa kurugamia micii yao na nikio turona ati ni turona andu anini marahikania na matiraikarania tondu ni kuri maundu monete kuma micii-ini. Homongereire ati kuingira kwa ngero ici ni kuhutitie rucio rwa mbeu njithi na njira nene kuona merutaga na aciari ao na maya kuoya mitugo ino na kumitambia rucio-ini rwao. Uhoro wa kwaraniria wina bata muno ni turabatara kwariria andu aria twina wa andu aria nini twinao tumonithie bata wa family undu wa mbere bata wa kurugamia family njira ino ya kurugamia family na kuiguithania na gutwika kindu kimwe. Ona gutwika thirikari ni ikirite mutaratara uria ukuhuthika mageria-ini ma kuhukia ngero ici nyumba cia mohoro na muingi uri wothe ni uritio kunyitanira kuhurana na ngero ici. No honge ciothe inginyitanira ithuĩ ta kanitha itemi ritu ta riu ria kurehe andu hamwe uguo na kuhunjia uhoro uria mwega na kuhoera andu aria maheanaga kirira counselors nao marute party iri yao ona thirikari nayo yonanie mbica njega na kuguo riria tuona mbica ingi tuonaga ta iria tuonaga kuria ringi bunge-ini uguo kona ukagiona kibica kia bara kana gia gukararania kiundu kiuru koguo mundu angi play party yake no turanie mbica njega. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Alice Wangui wa Maina. Egi Wangui ni riboti iyo ni riboti iria tukwamba tuikirie nayo wona twacokereria tukumenyithia riboti makiria iria turi nacio. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Gear loves Kenya. Oh yes, thutha wa kwihotanira ngerenwa imwe igere izatu riu mwaka uyu mweru ni twihariirie gutigirira ati we niwe gwatira broti goko Top Gear na mathogora ri tuthiete na mbere na gutinangia. Twina migunda Juja iria turakwenderia 550 na 895,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, Fast Floor kana tuhurire thimu namba 0708 300 999. Top Gear ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Love is a beautiful thing, and this February Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me
or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Hakaruga katu no ntogothie akagogu yego kwa ko niki etikerera flavor tigo flavor cinnamon roll ito imeki haria oven ine ri ni trenda ikona kindu kira miteithia kuhe iguru niguo e brown no niki kigiteithia ni biage no Discover the magic of Kuala Lumpur in 5 nights and 6 days. From the iconic Petronas Towers to the cool heights of Genting Highlands. Let loose and enjoy a thrilling day at Sunway Lagoon's world-class theme park. Relax with private transfers, taking you from one adventure to the next. Book your 6-day Kuala Lumpur getaway starting from $1,012 per person. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Etwacokereria twabe tucokererie na riboti iria iratukinyira kwa ihinda riri iciro na ciandikitwo hau thiini ati seneta wa kaunti ya Baringo uikeneta William Cheptumo ni akuite rucini rwa umuthi guku kaunti-ini ya Nairobi kuria akoretwo agithii na mbere na kwamukira urigitani. Akuite ari na ukuru wa miaka 57 na akoretwo ari mubunge wa Baringo ya Rugongo hau kabere mbere yake gutuika senator wa kaunti oro iyo ya Baringo. Speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi ni amugathiriri na kumugweta ta muteteri woma wa thirikari cia matura. Riboti iri iratukinyira kwa ihinda riri iguru ria gikuo gia senator wa kaunti ya Baringo oikeneta William Cheptumo uri okuite ari na ukuru wa miaka 57. Uhoro ucio ugikirwo mukonde ni speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi. Ntuko tugithii na mbere na gukumanyithia riboti makiria iguru ria ndeto ino hari hamwe na atongoria na anyiti itemi angi matiganite me gukorwo magithii na mbere na gutuma ndumiriri cia macakaya. Kugenekwa atongoria agi uteti kure thiini wa kaunti ya Kirinyaga ni maratetia honge cia ugitiri thiini wa kaunti no thutha wa kuongerereka kwa uhaguku wa ugitiri matura-ini ngurani ma kaunti ya Kirinyaga. Senator wa kaunti yo Kamau Murango, mubunge Jerry Maina na MC ya kaunti ino maugite ugonderu wa honge cia ugitiri ni ucungiriirie ikundi itari njitikirie kwanjia kwiyumba makiria mwena wa South Ngariama kuria iraingira ginya migunda-ini ya andu na kwagagia aikari. Boni Thuku ena riboti na njira ndikeru. Atongoria akiuteti kaunti-ini ya Kirinyaga ni mokereire honge cia ugitiri kaunti-ini ino ni kiria marauga ati ni kugondera wira-ini undu uria uracungiriria ugitiri kuhaguka matura-ini ngurani. Senator wa Kirinyaga Kamau Murango na mubunge murugamiriri wa atumia Jeni Maina na oro hamwe na MCA wa wodi ya Baragwe David Mathenge maugite ati cieko cia ica ikuhi cia ahuri biacara kuhithukirwo ni undu uria urekira aikari na ahuri biacara maeda. Kuria miena ya Kirugoya ni muonete matura-ini uria kurathie na mbere ati andu borithi ya Kirugoya hau mundu araruta musinga na karatha mundu wa area na gutiri undu borithi reka koguo ni tukwenda tumere no nginya moe ikinya marute wira wao na ithu tatongoria gutiri muthenya tugukira hindi iria gutari na ugitiri mwega Kirinyaga county. Tutikenete ni undu uria provincial administration iraruta wira no uria ara marugamirira ugitiri mararugamirira no nginya mangigucia thogithi. Maugite ati riu muingi niguo koretwo kigitira na koguo he bata munene ugitiri gukorwo kigacirithio na niguo aikari matige guoya wa kuoya watho moko-ini mao. Na ni uraririkana magangs ni metikirie gukorwo magioperate guku na ndiraboya Inspector General Police kungiboteka tuthengeria andu amwe mekirugwa kuma county commissioner uria mwiriga gwika ringi tuthengeri mathikari monde. Oho ni maugite ati ikundi itari njitikirie ni watho ikoretwo ikiingira mwena wa South Ngariama na kuria iregwatira migunda ya andu na kuiga ikaria na wagagu munene.
Leo marenda ministry ya migunda na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gwika naruo toria kwahotekeka na niguo kuheana taito cia migunda mwena uyu na niguo kuhorohia ndugamano iria ikoretwo kuo migunda-ini ino. Thirikari itu nene iharakishe uhoro wa kuheana title deeds guku migunda-ini ya South Ngaria magetha andu aya at least onamo maigue tandu ni undu mundu wothe ena right ya gukoro akioni property kundu guothe bururi uyu wa Kenya. Koguo na ikari ma South Ngaria mani maheo title deeds getha mahote ona gwikuria hihi no koro mundu nerenda kuruta biashara getha rucio rwao rwagirire. Ona gutario uguo to runde kamite-ini ya migunda ningukinyiriria muno na ndengerie muno na thirikari kurumiriria tunyitanire na atongoria aria angi na guthiturikania na mheshimiwa Njeri kwambiria kimio kunitwo kwambiria gukinyithia niketha andu a South Ngaria makoma kibeo taito ciao tondu adjudication ni ekitwo. Andu atatu aria mekwagirwo gukorwo mari ikundi nganania ne mahithukirwo ne muingi na kuragwo migunda-ini ino thiini wa ihinda ria mweri umwe muthiru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma South Ngaria Mamwe kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni. Tukiuma kaunti-ini ya Kirinyaga tuhukire uhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Kĩama kĩa arĩmi na endia anini a makadamia nĩkĩo Nut Traders Association of Kenya NUTAC nĩgĩũkĩrire rũhonge rwa kũrũmata irio rwa AFA gĩkiuga rũhonge rũu nĩ rwagararĩte watho wa igoti. Arĩmi a marauga maabitha kuma rũhonge rũu rwa AFA nĩ makoretwo makĩmagagia wĩra-inĩ wao gũkũ makiuga atĩ ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ ũbatiĩ gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Tore mwandĩki wa mohoro Muthoni wa Wanyeki aratarĩria. Mwena wa Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga nĩkuo arĩmi na endia anini a makadamia gĩkundi kĩa NUTAC macemanĩtie nĩguo kwarĩrĩria mathĩna marĩa mamagumĩire rĩrĩ kĩmera gĩa kũgetha makadamia mao gĩkinyĩte. Arĩmi aya nĩ matetetie rũhonge rwa AFA nĩ ũndũ wa kũmagagia marĩ biacara-inĩ ciao kuona makoretwo makĩmahithũkĩra na thengia wa mũkana wa igoti kũrutwo mwaka mũthiru kũrĩ maabitha a AFA kwaga kũingĩrĩra thũgũrĩ ya makadamia nginyagia thitango ĩrĩa yatemanĩtio igoti-inĩ nĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia arĩmi a makadamia hamwe na kambuni imwe ya ũgũri wa makadamia gũthikĩrĩrio. Iliisha tuliandika barua na tukaenda kwa Karaja, Waziri Bonoko na watu wa media muandike vile mimi nasema. Waziri wa miezi mitatu ni Simon Makode alitembelewa na hawa watu hata bila kuhusisha mkulima wa makadamia, hata kuhusisha Nut Traders Association of Kenya. Aliendewa na hawa watu wakamwambia wamepata soko Amerika. Kuringana na arĩmi aya, watho ũrĩa wahĩtũkirio mwaka wa 2013 ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ o ta arĩmi anini makiuga ũraguna tu oigithia anene thũgũrĩ-inĩ ya makadamia. Regarding registration and licensing, Section 16 subsection 1 of the Crops Act 2013 requires every dealer in scheduled crops to register with the authority. For clarity, a dealer includes any person engaged in collecting, transporting, storing, distribution, buying, or selling of nuts, oil, and produce. Rĩu arĩmi aya marenda rũgamĩrĩri a AFA gũtacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho makiuga nĩ kĩeha kuona rũhonge rũrũ rũkĩagarara watho na kũhinyĩrĩria mũrĩmi mũnini. Wakulima wengi hata hawamjui huyo ndio siarete wa Makinat. Makadamia yote iuzwa Amerika. Wale wa Amerika walisema hawatanunua makadamia 2020. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanyeki. Gimra Muthoni nĩ riboti yo rĩtanĩre ikĩtio kũrĩ arĩa marĩ ihiko-inĩ gũkorwo magĩcokanĩria mĩciĩ yao na gũtũgĩria thayũ mĩciĩ-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ akũrũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ anyiti itemi matiganĩte mwena ũcio. Oho harĩ ũhoro wĩgiĩ mbara cia kĩmũciĩ na njũkanĩro cia kĩmũciĩ iria ikoretwo ikĩhanĩka na iria rĩmwe icũngagĩrĩria njũragano. Arĩa marĩ ihiko-inĩ nĩ morĩtio kwĩyaria na kuoya ikinya rĩa kwehera kũrĩa gũtarĩ na thayũ ĩrĩ ta njĩra ya kũrigĩrĩria mbara makĩria na nginya njũragano. Na nĩkĩo tugire tũgĩe na ihinda na inyuĩ tũkorwo ndakenera mũthenya ngamero nao marũmia athuri ao nĩ ciana ciakwa. No kahana atĩ andũ tigane nake kamũndũ atakarũgama mbere ya Ngai na njĩra yake. Ũramũria kĩndũ reke arĩe na anyue. Ũcoke ũtigane nake akome. Kaĩ mũndũ atathiga akĩriraga mehia make.
Mzee akija nyumbani tafadhali mpendeni hasa nyinyi wa vijana nyinyi. Mnaona amekuja mnakasirika. Hapana, muonyeshe furaha, acha kuonyesha sura mbaya. Sura mbaya ni vibaya sana. Kwa sababu mzee anaweza kuja usiku. Anasema sasa nikienda pale nyumbani, huyu nitakutana na yeye aanze kunisomea. Wapi leo sina chumvi, sina mafuta, sina nini. Usiulize hivyo vitu kama unaona hana. Sio kupenda kwake. Akipenda, wao unajua siku hizi pombe imedanganya wazee wetu, wamepotea watu. Tunaomba kina mama wetu na tunawasisitiza kwamba msikae kwa ndoa ambayo kila mara unapigwa unavumilia. Ripoti, ongelesha mtu wa karibu, go for counseling, alafu hizi visa ambazo tunasikia kila siku za kina mama kuchinjwa vitapungua. Kwa hivyo kwa pamoja tunaungana siku ya leo tukisema no to gender based violence, na tutashikana mikono kuhakikisha kwamba kina mama wetu wako na usalama wa pande zote. Jipende, watu waache mawazo mengi. Ukiona kama mwenzako, mume wako, rafiki yako, shahibu yako kama amekutenga, usiweze kujidhuru. Sahibu ni murata. Mwakomo thutha thirikari ya kaunti ya Laikipia guthamiria cikaro cia taunini ya Rumuruti. Tauni ino ni icenjetie na gikiro kinene na ukuria honge-ini itiganite ukagacira. Waki wa nyumba cia guikaro no urathii na mbere na andu ethĩ Rumuruti nimerahaire ni kuongerereka kwa mĩeke ya mawĩra toria Gĩthũi wa Wairimu aratarĩria kuma Laikipia. Thirikari ya Laikipia ikoretwo igithamiria motungata mayo taunini ya Rumuruti kuma taunini ya Nanyuki, na mamwe ma motungata ma bata maria riu mathamirio Rumuruti biũ ni ruhonge rwa kigina. Na county ni ukite guku na services ni ciraheanirwo guku uria ciagirire. Ingiuga department teria ni ikoragwo ndi munene wayo ni county treasury, na county treasury services ciothe ci Rumuruti uria kwagirire. Thameno riu ni icungiririe tauni ya Rumuruti gutuika muthubari, na ni undu urehete ukuria munene ukionanio ni barabara njega, bengi kuhingura honge guku na kwarama gwa biacara iria tene iraturaga iri nini. Tariu ungirora guku ona gutiari nginya na nyumba cia guikara. Riu gutire mundu uraga nyumba tondu aigithia ni mokite kwa wingi muno makwa kama nyumba ati nduraga nginya gwa guikara guku. Uthio mweru uri uratunga mundu guku ni miako irathie na mbere na andu aingi makiria gukiringithanio na hau kabere. Ona investors ni maroka na makajia ku invest oko ni andu abroad ni maroka na makagura aria angi magaka ungirora thutha kwa magorofa ni marabata. So ni twashokia ngatho ni tauni ino gukorwo igikirwo na gikiro kiu tondu anake itu ni marahota kuona mawira. Oko ni aria mena nyumba cia gukombora ni cirakomborwo, aria mena biashara ni irathi na mbere. So tukauga economic wise Rumuruti ni rakura na njira njega. Gukura gwa tauni ino kuguciririe aigithia makiria, na o uria wonjoria uratherema noguo mieke ya mawira irathie na mbere na kuongerereka. Vijana wamepata kazi hapa, tunalima nyanya, tunalima hoho, mahindi, vitu mingi yani hapa Rumuruti. Ukikuta hapa vijana warandarandi wako busy. Sasa tunaweza ambia vijana keep up. Ni tauni irerikana gukorwo na rucio rucangararu, na ikari guku mari na mwihoko muno nayo, na ni maroria aigithia makiria gwikinyia guku. Investor othe ongienda ku invest Rumuruti kana ongienda guka gukuria Rumuruti oke akuranie na ithuĩ na much welcome, tondu ni tauni irakura na njira njega na ni tauni irerirerio ina riri mwega ina maundu mothe. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Gĩthũi wa Wairimu. Gimono Gĩthũi. Kambuni ya utabia wa maĩ taunini ya Murang'a na matura maria marigicĩirie niyo Muwasco ithiĩte hathara mũigana wa ciringi milioni 4 kuhinda rĩa mĩeri 6 kumana na wongerereku wa ũici wa mita cia maĩ na nginya ũthũkangia wa mĩberethi ya maĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno hamwe na komanda wa borithi Benjamin Kimwele ni marutĩte mũkana mũrũrũ makiuga arĩa mekũnyitĩka na makĩiya mita ici na ũthũkangia mĩberethi meukinyũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho toria Victor Kenothia aratarĩria. Matura maria magumeirwo ni ũici wa mita cia maĩ na ũthũkangia wa mĩberethi ni Kabuta, Mũkũyũ, Kongo-inĩ na Mũmbi. Ene nyumba hamwe na onjoria makiuga ũici ũyũ ũracũngĩrĩria biacara nyingĩ kũhotoma kumana na wagi wa maĩ. Aikari arĩa maraikara nyumba citũ nĩ marakorwo na thĩna mũingĩ mũno tondu rĩrĩa mita yaiywo mũikari wa nyumba ĩyo maĩ nĩ araga
na rĩrĩa mai maga aikari kana onjoria a nyumba nĩ marakona thĩna mũingĩ mũno. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Mwasco nĩwe Daniel Ng'ang'a, kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kũiyĩtwo makĩria ya mita 300, hathara yothe ya nginya mĩberethi na indo ingĩ gũthũkangio rĩa mirioni 4 rĩu. Mĩeri 6 tũiyĩtwo mita 600. Tũtarĩte hamwe na infrastructure iria ikoretwo igĩthũkio tutete mirioni 4. Na icio nĩ indo nyingĩ mũno harĩ kambuni ya maĩ ya Murang'a. Na nĩguo kũng'ethanĩra na ciĩko ici, kambuni ya Mwasco ĩnyitanĩire na maabitha borithi na wathani wa matũra na kwambĩka mũngũrũrio matũra-inĩ marĩa ciĩko ici ciĩhĩrĩirie. Kamanda wa borithi Benjamin Kimwele akiuga ekwĩrwo atatũ rĩu nĩ marĩkĩtie gũikio ngono. Since yesterday we've been doing the operation. We have netted about 3 people who were caught with things like gate pipes and things which were stolen from the water company. So we will continue. We are going to continue and make sure to ensure that within Murang'a the complaints of theft of meter equipment and anything else that is associated with the water is coming to the stop. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio kũrutithania wĩra na honge cia ũgitĩri na gũkunyanĩra ekwĩrwo ciĩko ici nĩguo kũhukia ũici ũyũ. Tũrenda ũndũ ũcio ũkinye mũthia na nĩ tũroria thirikari itũ mũno honge cia thirikari cia security mũno borithi na tũrũgamĩrĩirwo nĩ komanda ũrĩa ũratũrutĩra wĩra mwega mũno, manyitane mũno na engineer wa maĩ wa Mwasco nigetha na community yangi nigetha undu uyu ukinya mwisho. No ndihoe security agencies marore mathuthurie biũ nĩguo tũhote kweheria katero icio iria ikoretwo igĩtũiya maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thank you Victor kuma kũu Murang'a. Tũgũtware kaunti-inĩ ya Kiambu gũkũ na kwĩrĩta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mũingĩ wa kaunti ya Kiambu ũrĩ na irio cia kũigana na nginya cia kuonjorithia. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtwarithia mũbango wayo wa kũhe arĩmi bataraitha na nginya mbegũ mbere ya mbura kwanjia kuura. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi hĩndĩ ya kũnyagia indo cia ũrĩmi mwena wa Lari augĩte we nĩ harĩirie kwarahũra ũrĩmi thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Toria Werũ wa Mwangi anatarĩria. Ũrĩmi ũrĩ na mweke mũnene wa gũcenjeria arĩmi mĩtũrĩre yao na gũtura mĩeke ya mawĩra o hamwe na kwandandũra mĩonere ya mbeca na gũtigĩrĩra kũrĩ na irio cia kũigana. Na nĩguo kũgeria gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ, arĩmi kuma Lari nĩ mathukĩirwo na mbegũ na bataraitha kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Tũreheire mbembe, tũrarĩ na ng'aragu ya ng'ombe, tũkahũnia. Niĩ ta rĩu ũngĩũka gwakwa icio ingĩ nĩ gũthuka irathuka. Na bataraitha ndekĩrire wega. Na nĩ atũkenetie nĩ ũrĩa atũgĩte na indo mikorofia bataraitha na nyumĩte kũrĩa Kagwe ngakenera mũno ũtungata wa wagi wa mbegũ cikinyanĩirie ikĩro nĩ wĩrĩkanĩte gũkorwo ũrĩ mũhĩnga mũnene na ũrĩa kaingĩ ũkoretwo ũkĩhotomia magetha. Ũmũthĩ nĩ ngũgĩrĩte mbembe handũ hetagwo Mbaũ-inĩ na ndaheo mbembe na ndaheo bataraitha iria gũthiĩ kũhanda cia kũrĩa na cia ng'ombe na indo ta nĩ kũgũra tũgũraga no nĩ kũreherwo tũreheirwo nĩgetha tũhote kũ-benefit. CC wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kiambu augĩte atĩ manjĩtie mĩhang'o ĩno mbere ya mbura nene ĩringĩte nĩguo arĩmi makorwo mahota kũharĩrĩria mĩgũnda yao. Ũkorwo kinya na irio cia kũrĩa ithuĩ na cia kwendia, ũkorwo na economic empowerment. Koguo ĩkoretwo na matanya maigana ũna gũthomithia farmers, gũtũma ningĩ farmers makorwo na irio ciao nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo food security. Na ũcio ũngĩ nĩ kĩrĩa gĩgũtigara farmers kana mũrĩmi ndagirĩtio kwendio. Mwena-inĩ wake Gavana Kimani Wamatangi augĩte atĩ mũbango ũyũ ũrongoreirie gũtigĩrĩra nĩ wehereria arĩmi mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩmang'etheire ya wagi wa indo cia mũthingi cia gũtwarithia na mbere mĩhang'o yao ya ũrĩmi. Mwĩrire twambĩrĩria hĩndĩ amwe ndarehe mbembe cia mbere ngĩrehe fertilizer ya mbere na indo iria ingĩ. Mĩaka ĩno mũraheire 5 ya gavana wĩ mũrĩmi wa kaunti ya Kiambu ithabu rĩa kũgũra indo iria twĩkĩraga mĩgũnda itũ fertilizer na mbembe na avocado icio ithabu rĩu weherie mĩaka ĩno 5 niĩ ngũkorwo ngĩkũhe.
Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu nie njĩtagwo Wero wa Mwangi. Riboti hiyo ya Wero niyo tukaba tuikirina yo wana twacokereria tukumenyithie riboti iria ingi tuli nacio. Mitindo mingi, yote ya big, yote ya kipekee. Gĩthomo nĩ igai rĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre, na nĩkĩo mũmbunge wa Kĩharũ Honorable Ndindi Nyoro arugũrĩtie mũtaratara wa Kĩharũ masomo bora gũtigĩrĩra mwana wothe wa Kĩharũ na nja ya Kĩharũ nĩ egwatĩra mathomo ma secondary, kũrĩa o mwana wa thukuru wa ndĩ wa secondary arĩrĩhaga ciringi 1,000 tu o term. Ningĩ ciana nĩ irĩnyuaga cũrũ wa thaa 4 na ikaheo lanji. Mũbango ũyũ no ũrĩteithagĩrĩria harĩ ũthii wa na mbere wa mathukuru ta gwaka irathi, laboratory, kuheana mabuku ma revision na mangĩ maingĩ. Kĩharũ masomo bora nĩ tũnyorokie gĩthomo na Ndindi Nyoro niwe mũmbunge witũ. Petowns Technical Training Institute ni college ithomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba. Nĩ ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ in our Facebook page kana ũtũcerere Kiambu Petans Plaza. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. Patapata nilipata kwa besti yangu, alinitumia link kwa WhatsApp, akaniambia jaribu uone kama utaomoka na mbugi. Niliingia nikapata iko na aviator na najua napenda aviator sana, nikaekelea both side, nikatoa cash out ya kwanza ikiwa 8k. Besti yangu akanitatua hapo nje, nikaja simu hapo. Kurudi ndio nilipata hii nyingine imeenda sana. Cash out nilikuwa napata 685. Nilikuwa na watu wengi kwa shule, ndio walipia fees, alafu hiyo maneno mengine nitafanya tu kidogo kidogo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Akauga akatu no ntogothie. Akago ugu. Yego kwa ko niki? Etikere flavor. Tigo flavor. Twacokerie tukumenyithie maria mangĩ tũrĩ namo. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti nĩ orĩtie atongoria a gĩũteti kũhe kanitha gĩtĩo kuona kanitha nĩ gĩtuge kĩrũmu na kĩa bata kũrĩ bũrũri. Arĩtie hĩndĩ ya mahoya kĩgongona-inĩ gĩa Komarok mwena wa Matungulu, hĩndĩ igongona rĩa mahoya rĩa o mwaka kĩgongona-inĩ kĩu. Makĩria ya ũguo ningĩ augĩte kanitha nĩ ũkoragwo na itemi inene rĩa kũnyitĩrĩra mũingĩ, na ũguo no nginya ũheo gĩtĩo kĩaguo. Oho gavana nĩ augĩte atĩ mũtaratara wake wa kũhe andũ ethĩ mawĩra nĩ ũrathiĩ na mbere wega, akiuga makĩria ma andũ ethĩ 1,000 nĩ magunĩkĩte gũkinya rĩu. Na sisi kama viongozi mimi ningependa kusema
makanisa yaheshimiwe. Ukiongea maneno ya kanisa, chunga vile unasema, kwa sababu sisi kama Wakristo, kama ni Katoliki, sisi tunawasikiza mabishopu wetu. Vile bishop atatuambia tufanye ndio tutafaa, si ndio? I took 1,000 children to the Machakos Empowerment, that is the MYS. Those children, most of them were taking drugs. Ukiwaangalia wengine ni kama walikuwa kwa vita, uzo zimekatakatwa, lakini hao watoto nilipo spend time na wao, Bishop, I can tell you those children have changed. 1,000 of them sahi hao watoto wako kwa wanaendelea na kufunzwa ufundi, useremala na vitu zingine mingi, wanaendelea kufunzwa. Baada ya miezi 3 hawa thirikari cia kaunti nacio nĩ ihinyĩrĩirio gwĩkĩrĩra harĩ kũgacĩrithia mĩhang'o ya gũthaitĩra ũgima mwega wa meciria, kuona kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo kĩigĩtwo keheri-inĩ nĩ kaunti nyingĩ kĩrĩ gĩa gũtabania mĩhang'o ĩno gĩtiganaga. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya monanio ma ũthaka ma gwetha nyarari na njamba kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, tũrĩa Theuri wa Mbogo aratarĩria. Ya mithako itiganite igikuruhania ndati, muthako wa pool table hamwe na monanio ma gwetha nyarari na njamba cia kaunti ya Nyĩrĩ nĩrĩo ritana rĩrĩ rĩraikirio. Maũndũ ma mental health matirarĩrĩrio mũno thirikari-inĩ, gĩtũmi nĩ gũkorwo atĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩkorwo kĩhetwo mental health nĩ 1%. Koguo maũndũ marĩa magĩkorwo magĩkĩka matingĩhoteka tiga andũ a erutĩri mwega merutĩire makarehe kĩũndũ ta gĩkĩ, torĩa seneta erutĩra arehe kĩũndũ ta gĩkĩ. Thirikari cia kaunti igĩthingatwo gwĩkĩrĩra makĩria harĩ gũthomithia mbeũ njĩthĩ ciĩgiĩ ũgima wao wa meciria, kuona nĩo mahutĩtio makĩria nĩ mathĩna marĩa marĩ kuo arĩ hamwe na wagi wa mawĩra na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango. Twateithia mwana ũmwe tũkuan twateithia mwana ũmwe. County government heagwo kĩgĩna gĩa social services kĩa Youth Development Fund, no kaingĩ mbeca icio nĩcio tuonaga ikĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na nĩkĩo tũraugira, nĩkĩo twĩna seneta wa Bungoma haha, twathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa Senate nĩ tũkũ make sure atĩ mbeca iria cikoragwo ciĩkĩrĩtwo cia mbeũ njĩthĩ nĩ ikũhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thirikari cia kaunti igĩthingatwo kwandandũra mĩeke ya mawĩra. Sisi kama maseneta tunaleta pesa mashinani. Awamu huu ama awamu hii tunaleta pesa hapa Nyeri, Bungoma na kaunti nyingine. Kile tunataka kuona ni kwamba hizi pesa magavana waziweze kuweka pesa, vijana waweze kuimarika na kukuza talanta zao. Maranyitire itemi monanio-inĩ maya na mathako makigathĩrĩria igongona rĩrĩ, makiuga andũ ethĩ nĩ marabatara maũndũ ta maya nĩguo kuonania iheo ciao. Na ndakena mũno nĩ seneta witũ gũthondekera maũndũ ta maya, tondũ twĩkũ nĩ tũriganĩirwo mũno, na twahoya rĩngĩ a politicians aitũ matikarigane gũtũreherera nyamũ ta ici, tondũ arĩrĩ hana tũragĩa rent, tũragĩa fare na school fees itũ. To showcase our talents because it helps us in nurturing our talent and not to be idle. As you all know, an idle mind is the devil's workshop. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Tugutware iharo-inĩ, timu ya Murang'a Seal no thiĩte na mbere na kwandĩkithia maumĩrĩra moru thĩinĩ wa ligi ya FKF makĩria thutha wa kũhũrwo bao 2-1 nĩ Ulinzi Stars mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ. Mũguĩmi Joe Waithĩra nĩ ũraheire Seal ũtongoria ndagĩka-inĩ ya 47 kĩbindi-inĩ kĩa mbere, no bao ĩno ĩrakanjwo ndagĩka 3 thutha ũcio nĩ Boniface Muchiri, gũkũ bao ya kerĩ na ya ũhotani ya Ulinzi Stars ĩkĩbungwo nĩ Brian Bergen ndagĩka-inĩ ya 69. Maumĩrĩra maya maratiga timu ĩno ya Murang'a ĩtandĩkithĩtie ũhotani harĩ ngucanio 5 hĩtũku, ĩrũgamĩrĩire namba 13 marĩ na pointi 23 thutha wa ngucanio 21, gũkũ Ulinzi ĩkĩambatĩra nginya namba 10 na pointi 27 thutha wa ngucanio 21. Kũngĩ nakuo timu ya Kenya Police nĩ ĩrambatĩrire gacũmbĩrĩ-inĩ ka mũrũgamo wa ligi ya FKF marĩ na pointi 41 thutha wa kwanĩra timu ya Bidco United na bao 2-0. Gũkũ timu ya Sofapaka ona ĩkĩandĩkithia ũhotani oro ta ũcio thutha wa kũbunja fegi ya timu ya KCB.